Gatheri. Bro, enzi zile. I'm telling you. Tinwale uru. Esa ni rwatende. Ni rwatende ndanda twaro yuatu ekora gesagi. Exactly. Nwaigire mudo gwetwo John Dongo. Yes. In the proper rhyme light. Natwikire muhubiri. Arogitwikari ona muste ne gutwikate andu aingine mahotaga kurirate na mariritaga na ruo. Horo cio wakire ari ni ara meguko thiku ici matangimenya ri. Mahinda akari gwate no mutindira muthenya mugima atia. Mugitindira ata ona gakima mutokava muruge uria kafu. Toguo ringi ona akarigwo kaibaba wanyu ri. Na mamu wanyu ri. Menda kumuraga. Kamenda kumuraga. Aikona mutindire. Matingi understand. No ngira ciana cia thiku ici ndo wathire thukuru tari iratu ri. Ona makwiraga ati ni kwenda hena kindu urenda mage gwitia. Ndigaturugana tuitiga. We naweza jenda bila viatu. Sure uda dugwa na hima mchanga. Atiriri. Ndu yeturatu twakana gaciaro. Yes. No watuona. Turatu twakana gaciaro. Ithu turagituonire turi agima tuhikanitie. Ati mwana takinyete miaka 5 na fatairia te miaka 5 ndakora mwana wa guciarwo oka muciiri ani na ciumia igiriri hakiri turatumekiragwo twihotwaga kuo gutwaga kuo na githe ndo tuona turatu tou nie ndiragituonire nie ndi Nairobi hikitie nyina wa mburu na tukaikaranga tondu ona nie ndiamenyete uhoro atuo riu twaciara niguo ndacokire kuona ni he turatu ati twarehwo yes nie ndiatoi by the way nie ndiatoi ona thoko-ini gutakiri turatu tou yes tiate gutiari ciakoragwo ngo ndungigitwara thoko kindu gitekuguru thoko ine ndiragiwa thoko cia gicagi kuria twathiaga ri ya mukuru ine ndingerairwo kiratu kia muthemba to cigikirwo nu ekugurwo nu atiriri mwana ni wa guciarwo murenda ngire kiratu na first born wanyu ndari ngira kiratu na class 7 like first born class 7 ndari ngira kiratu ithe twoe ciana ciaciarwo ri ciakinya miaka 3 heto thogithi ciatumagwo na kuruci ino na mekuha icio thogithi nicio mwana ikaraga nacio na ciendio ciana ciarengagwo ndwara na tunyui cigarugwo kiri ati nginya tukiria ni rukata cia ciana ati akurenga mwana ndwa ati ni rukata iyo ndingimuhutia by the way uria koragwo ithondeketwo special ya kurenga mwana ndwara acio mariagwo na magego ni aciari wakora mamu anyu akirenga mwana wanyu magego ma maguru na aramurenga na magego na tira kuja kirita mugoro wangu alio sawa. Yes. No. Yes. No. Yatiriri. Iyo ndio tukitaki. No waro rathe ne mere etagwo kiria. Mundu wetagwo somebody Tarzan of the Jungle. Ni ro ameona. The Tarzan. The Tarzan of the Jungle. Yes. Miaka ya naita storake hanago no kwa hizo tutarahiza mite iguru. Tuone no ngire wone ta mwarere tuone nugu ona inyui. But to talk the truth niye kira tuguthi na kio thukuru ndathire ndathi secondary. Arabu. Yes. Mundu akira tu na ungiagire kondo aruire ndungĩagirire. Ungiathire otari. Ugathire zero ndari wathi secondary. Na window yago twekate ni warua utakinyete class 8. Yari nini muno. Atia ona ndari nini. No ugurarire handu hau. Yes. Ndagitari maige atiriri. No hekiro operation muciari wakwa ngwe ni akirue. Rwanyita. Yes. No hathiri undu ungi. There was no other window. Ati akuga ati no ruo utakinyete class 8. No ucokerio twike ati no acokerete thiri. Ugicokera 4. Ugicokera 5. 6 ukiumia nderu. Yes. 7 no akira gwatiri ndi akiruwe. Na warua no gutiga watiga thukuru. Na warua maita maingi hano andu aingi mambageria kunyuira thigara. Watiga thukuru hau. Athiriri mawathina maria andu marite by the way I'm telling you. Yes. Thivena ciana ciakwa urathire na kirato wakinya kiria secondary me gukurora uguo marigo what are you talking about. Yes. Ona matakenda kuigua ngano icio. Exactly. Yes. Na unfortunately wakoraga ringi ciana imwe ri aciari kana macoco na maguka mao matiriho kwaguo ri they cannot relate we okimaherugano ruu ri automatically you are liar. Yes. No anyita no koguka weho amerage ora gwa hanaga teneri no mahote kurirate mdogo no ru uraigwa tari tukwaragio muthi na mundu ngenjera ati ciana ciake ona itiendaga guthie gwa cuwe itiendaga by the way itumi
ati ona kwaga ni itikaraga ona ati magithie kwa neighbors ri ciana icio ati ni itigaga kiria hau ni itigaga aciari icio ikainuka igatia guthaka na iria ingi nie ndamwira atiriri ndamwira ndagacikue no ritu ndagacikue no ritu we rauga gitumine kindu ciugaga gitumine kiriko we ndaramenya no ni ndimwirie no kome na 70 cents ya goikaria 70 cents ni kuonania atiriri ona kwa gicagiri iroto ciao no ciage gukana umira magituika marithia guikarania na cucu wao hau cia gukana umira kana guikara kwa neighbors na guthaka na ciana cia neighbors anyita so utaikoro ri wina andu tacio marakuheanira uhoro ri mwana ucio ngimuya uhoro ri they cannot relate no na ni arona we ni uramugurira atiriri tia no ni uramugurira atakire ona mundu tari kiratu amona ga TV ne magiukira megirite gauni tho gauni na ni athungu mokira gacio ni mokira ringi mundu akamba kurura firiji atari na iratu mo Afrika ndeka goguo no nginya harukie tari kana sandos riu tacoka unjire mwana ucio ri ni tariri ni thongira mwana atitane ati gutiari TV akariga monaga ki meburi wire mwana atitane gutiari TV na mwekaga atia mweragira ki niki muonaga muonaga ki ukamwira ithio twarerirwo tutari TV akarigwo niki mwekaga hidale monaga TV tono matinda nyumba muthenya mugima exactly we wekaga ate hingu we no matiui matingimenya na matingimenya they will never know and they will never understand matiriko makamenya atiriri ati kaige na kaige na bana ne itu aikarire wega no guikara maica macio ni ndo maica macio sipuicio exactly ugokira rucine we mugaire wira wa kuruta tondu gunyumba yo ndigikoragwo ndikiri maid wanyita ona mamu anyu arakaraga muragia karwe niwe maid mamu anyu arakara ande maid yanyu ni amuragire nguo ni amuragio guo wanyita hindo arora orori oguo ri orori oguo orori oguo arerirwo nyite gutu thukuru kurarega gukinyanira no tondu baba ni manyithanagia na mwarimu ri arendeka athie thukuru ucio no urehurira nguo wanu aikoroke na nguo ruwi ahure nguo ciake acoke wira ungi mugaire no ko ringi ni wa guthambia indo kana ko thwa guthambia indo ni muhariria ira kuhata nyumba iyo okorwo ti uguo ni wo riruta kindu gitagwo mikondoro ja ti muno ati tho ni mithugumire aca ni gwatuika nginya nigetha ifofoto cihurwo ni riua ifofoto ona wakionaga ikirugaruga kwena kario akega ri waiga mukondoro njala muringiti wakionaga ikiguruka kwanja nikio gwitagwo kuguruka nona gaike guruka no anyita mahinda macio gutire mundu tari na wira wake by the way koguo ri mundu cia gatuika mundu responsible from the word go na kuma hau ndio yatiriri nioi wega na kamenya choices have consequences koguo angiacagurie guthie kuhura mubira no anyita age kuruta wira uria aheirwo we nduramenya mundu uri guteithura ni cucu wanyu na niwora mimero kugambu aigua no atiga riu kugambu ri akamenya riu mamu anyu aguikarire ngingo baba anyu akunyithite maguru uritwo na muiko ukahurwo na muiko na ni muiko ndata ndiakiri ya kugurwo nduka atiriri muiko wa kugurwo nduka no ri rakuhura no guo gucoka uruge ngima ngiro guthambio wathambagio multipurpose ni baba wanyu multipurpose Emo iko multipurpose. Otare na sepu. Eni. Yes. Na wahitia muno no mundu ni oraga. Ramenya no wahitia biu. Yes. Ukora. Ringi gathi kwa cucu wanyu kundu kuraihu biu. Maita maigana ndo guthi kwa cucu wanyu. Ndo ndiki ni kuhitha na ukiko-ini kia ng'ombe na ni hokorara. Nginya gukia by the way. Yes. Ni hokorara nginya gukia. No waiguaga hindi imwe ringi baba wanyu ni akiuma utuku agiciria ndui gugiteithia ni njatitete inyue mwamenyeria mwiteithagia nyumba na mutiu ucio ni mugiro no nginya coke umenye ucoke rugito rwa nyumba witeithia amurikite oguo ri agakuona nawe mugaikania maitho handu akwire oka kahora agaguikiria toci igakugutha mugongo ugathie ta ngari njeru utire thayo utire gwetwo kahora ate utire ate ukatwarie ni twacio anyitite
Yo tosi anyitete. No araguikiria. Ya kuhure mwa mwoko na ugaikurukira marigo-ini. Ukararaja. Yes. Ugacokio mucie ndi cucu wanyu. No agagucokia. Yes. Na gucokia ni aramenya atiriri. Ugucokia muthenya no ni aramenya hoini no arigua mbu. No uri hurwo. Eni. Tondu ni wakiraga mamu wanyu akwirathie kuna ngo. Hau arathie kunira ngo aragithi guthondeka nginya kiboko. Ukagutandika. Na arathondeka kiboko. Athiri na nduri iratu. Ti kuri uraria wega. Yes. Ti ukome wega. Tondu gitanda kimwe murakoma muri ihe ithatu na igiri ni irathuguma. Na ni kira kia megucoki. Kari kia megucoki mundu akaingira hake. Mugakomera njogo. Yanyu tondu nawe irungu. Toganyu ingira rungu. Komaru. Ori wanyu. Na he mundu ri thuguma. Thino ori ucio. Athuguma aya ngiothe makala na mathuguma. Merengeti de huragwo. Tondu murengeti wa hurwo ri. Yes. Murengeti wa huragwo ri. Murengeti no ikaraga muno gikahurwo. Murengeti wa huragwo ri. Akindu ta December-ini. Kanigetha Januari. Kageni. Na Januari. Hindo nuko murengeti wa huragwo. Yes. Tondu ni uyu. Nyomwe. Gitanda ni kia megucoki. Na mukondoro ri no aikonia ugekirwo kindu gitagwo nyeki. Na tujamu tuki twanyitithanagia kio guthindika ndika mwena umwe. Kegwire. Tathiuganire ru mwana wa ngung'ano. Umwe maundu macio. Thiumuganire maundu macio. Ndangenyita arona tutaharike undu urenda kumuhitha ari kumaheni uramuhenia. Na no maretia thimu me grade 2. Yes. Na grade 1. Arenda thimu yake. Na ginya ina simu card. Arenda ginya ina simu card. Kamuragia ni akupigia nani? Akwambia sina kupigia teacher. Ugazira ni akumhuria hinde ya homework na grade 2 kariga thimu ria gwika ate. Yes. Nigucio ni kiagiaga. Gutiri. Na iratu ndi gutemateaga. Nyuguto. Ona ukaigwa ati kira ndarona kimwe kugo riu ni rugano rwa thira. Ndarona kimwe arahaicire baru konde. Arakira agwa. Tiko kwa kira agwire. Araraikia baru konde ya yua neighbor kuria mukira uri ungi. Ati ni kora kandige gukinya. Yes. Kiu gikora oguo. Ugacoka nduko kamugura kingi. Ucoka nduko mugurire kingi. Riu githio mwire atiriri. Ati ni mwacimbaga. Ati mugunda mukaingira thaa igiri mukaumira thaa mugwanja. Akarigwo atiriri ti gucimba. Tucimbe nigetha twike atia. We na titaga nyumba hau akiona TV we. Na gucimba na kaingĩ nĩ itika matika maracimba thĩinĩ wa tabarĩra cia ngirigaca. Ũramwĩra atĩ he nyamũ ĩtagwo thururu. Atĩ watinda nayo thaa mũgwanja na mũkerwo mũtikumĩra ranji gũthiĩ kũrĩra mũciĩ. One mamu wanyu akaumĩra thaa thita na nuthu agathiĩ agoka na gĩtheri. Agathiĩ aroka na gĩtheri. Na nĩ ũndũ mũnene agĩkĩte. Nĩguo gĩkarangire na maĩ marĩa arakerũrĩte namo nakĩo. Agĩkaranga namo no gĩtũngũrũ ekĩrire. Mwareherwo mũgũnda. Amũrehera. Nĩgetha mũtikaumĩre mũkaheo ndagĩka 30 kuria mundu acoke okire. Thiĩ wĩra ciana ciaku thaa ici tuĩ tũhe tũrũgano tũu. Matige kũnyita by the way. Aca. Matige kũnyita. Ati ni kwa corona TV etagwo black and white. Ati unajua hazikuwa colored. Na ulikuwa unaona watu aje? Na ulikuwa unaiona hai. Uhoro ucio kamuhinga muno. Na mundu ukionete nginya mariko ma oveni. Ni ro watu athiĩ thagicagi. Mundu tou. Gathi gakaingira riko riu riako. Wakio mwaki. Gakaugabu. Ona gakenda ko. Tikugabu. Tathiũrũka gokona gokagwa magũrũ-inĩ maku. Ũkarigwo nĩ kĩgeka. Kahihetie ngũmba ya kĩrĩa ya ndogo. Ngũrĩ gĩtinyo mwega. Gũtinyo mwega. Yes. Mwaki wahuhwo wega. Ũkaima gĩtogo. Gakahuhia. Nĩ kũigua makiuga atĩrĩrĩ. Ai kama ni kwa show sisi hatuendi. Sisi wacha tukae huku tu. Marathi kwa wiki igĩrĩ. Makarirai. Makarirai. Yes. Nyina nao tondu ni athari. Wacha tu akiwacha wakae basi. Matingĩthiĩ. We waririkana we. Ati kũririkana. Te kũririkana. We urari horo wa kũririkana.
na mamu anyu na menya ngo icio nĩ njigo na no cio nĩ amenya no ikuruga githeri kiu na nĩ na amenya nĩ njigo na nĩ mĩkũngũgu na were ngĩ nĩ waheo wĩra ũcio wa gwakĩrĩria nĩ waku ũcio wa gwakĩrĩria githeri tondũ we nĩ we mũnini piũ kũ class 1 na gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ no twahotaga gũ create time ya kũhũra mbira wathondeka mbira wacoka mĩhaka rangi ya haigũrũ twahũthagĩra coka ahũthĩra coka wa rĩngĩ wa white na ũrĩa akorwo wa green na rĩngĩ ka red ũkamĩthondeka wega mbira njega we na gĩconi ũkamĩcũna ũkaigua yaruta thauti ĩkarĩra ũgategerania nayo nginya ndĩkakorũgama kanegwe no twagirie daga time la guthaka nginya mĩbira na twacindanaga ona mbira icio guthaka mĩbira ona mũrathakĩra barabara ona tikiharo na mũracindana na ihĩci ya mũrĩmo ũrĩa exactly we used to create time and then above everything else we used to swim in those you won't call them rivers, no, streams you call them, even I wonder whether there were streams. So nyerere because you could swim where you seated. Ikareta motoro-inĩ ũthambĩra gabia mai papa ũgacoka ũkiumĩra ũkĩnyithaga njũrũri ũkauma ũhunyũkĩte mamu anyu gũkorwo ũguo nĩ aramenya uma gũcumna nĩ arakwĩrĩte rĩngĩ mũndũ agacoka gũthiĩ kũmũthiaga gũthambĩra nĩ aramenya nĩ aramenya harĩa uma akwandĩkĩra wanted ĩyo ti mbara no nĩ wanted wanted rĩu agagũturanĩra ũndũ ũngĩ na ũngĩ agakũrĩa na magego baba anyu eroreire hau ona ciana ciake ũragwo nĩ atumia baba anyu agetigĩra ona andũ aingĩ gũtakĩrĩ mũndũ njiguaga akĩrĩte ũguo akauga atĩ baba nĩ watũ ithuĩ nĩ baba watũ disciplinaga atĩrĩ tũreke ngwĩre ũreci athuri acio wakinya nĩ mbara niĩ nyona ta metigĩrĩte atumia tondũ ona no ũrore ũrĩa mũndũ ũcio arahũra mwana ona wothe angĩnyita mũndũ mũgima nĩ akũraga ahũra akahũra mwana anyitithanĩtie mũkwa wa gũkua maĩ kamũkwa karĩho gakorwo tondũ mũtũngi wake hagakagwo kanyamũ kanini agakanyitithania agacoka akamũnyita guoko kwa left aramũbĩra ta marathiũrũrũkania agandege anjĩrire atĩrĩrĩ mamu wao arĩ mũru anjĩrire mũkũrũ rĩ arĩ mũru ũcio rĩu ti kũmũhũra na mĩkwa aca ucio ndari handu oyaga kindu aca mukono kwa mukono la ukunyita gado kamonyoke tio kunyita gado kamonyoke mateke mateke na ukuhora nginya kiria hati cia githuri ajeraga atiriri kibuge ajeria kijera atiriri ni mami aguthire ruhati nyongo yariri kwa gitenguka na igikua na yari na githeri ningio ni banda case nyina dama urara kindu ni mukono uka kara uri wageta kwa kara akamanga ari ira na no ndũngĩetirwo ũrĩa ũthiĩ kũ kwanja mũrango ngĩrĩ mũhinge ndora o mũrango wĩ mũhingũre baba wanyu nĩ wahingũraga ona rĩu nĩ ũkũragwo wena nĩ ũkĩũraga mwana ũrĩa ũngĩ akahingũra mũrango nĩgetha cũcũ wanyu aingĩre cũcũ wanyu nake akaingĩra na rũhiũ aragũtemenga mabu wanyu akĩmũragia we ahũragwo nũ tũrahũra mwana ũguo ahũragwo nũ mahinda mararĩho ciana ndũngĩcia ng'ano ta icio aca wezi ndũngĩhota kũwin atĩ win handũ wake yao ya thaa ici na kũmeraga ũrĩa wathire thukuru tarĩ iratũ kana ũrĩa watũraga atĩ na kĩratũ kĩmwe wekagĩrwo mũthenya wa Sunday ona gũtirĩ handũ wangi mbeca karĩ nĩ ithayo iria tũrarĩra nĩ ithayo gũtirĩ handũ wangi hau just lazy people very lazy, extremely lazy by the way they won't cook, they won't wash, they won't clean ona gwĩthamba kwao kwa mwĩrĩ no thĩna uyu mũndũ akwĩra ũigua atĩ arethamba babu arethamba ikarĩte thĩ nĩ kũnoga nĩ ũrĩa anogete nĩ kwĩrorera TV arethamba ikarĩte na hingo ĩyo ena nginya arethamba na sawa
Ni sawa by the way. Sawa akiogua getha batima mahe instant. Negethiro ko wona laikara ko ndreka thate negethiro ko wona gwera token na no amenya we kwa nyumba by the way no aigaga mai haria ringi ta Friday Saturday ni Saturday ukaiga mai haria nja tondu ni uragithire 8 na kirae gia cuma getha mahiuhe o hindi mahiuha ri uyu baba wanyu agethamba namo ando ngiuria no menya ni ari instant kirae gia cuma nikio kiari instant ndio tondu gutiakire kundu gwa kuigirira riko utiari agethamba namo there was a lot of injustices, man. Yes, a lot of them. But all in all aria turarera ri na oronire makinira matatu-ini ndio kana no monire ndiramonire maratwakira matatu-ini marija wa matatu ataramenya Jaziri are acio mathiu deja asa tareke kwire atiriri nona ndae no itagwo P2 ndagwire ndagitharagia yagwo kunywa maita meri mwaka. Yes amara menywa muthenya manywa thiku ithatu continuously Friday Saturday and Sunday ucio ni mundu wi deja ucio ni wi deja asa oko mitandao-ini ile tugira twetagwo ntogugite tondu hata uko turi guku na andu mararia nao ni reke ndimere njitagwo Man Simon ina ninge toka tana tabarira ti humuka tondu hata magua kuiga maritwa nyoka ngo ngano kuigira mekiria tepu tepu mekiria ndakora atiriri bururi uyu wa Kenya ri utigiriire urenda gutigirira ati tutirahumuka utiri horo wa kuhorera asa utiri horo wa kuhuruka asa tondu ngirangirite ri ukaiga muigai wa Njoroge live Nwanyita yes ukirangirite ukaigwa he mundu kinaka itagwa ithaka wa Jane na ke live aro marathie live yes ukirangirite one karangwe live uthiathiete one kinywa iratu live yes makarikiriria na makidi Nwanyita na thirikari igokira ugatagati-ini ikaiga kirai uguo kirai mutigana na live tigana na live kirai no kwenda gwika DNA ciana ciake na twira kanyamu ka ciringi 750 live ine ciothe ikaurĩrwo igũrũ live kinya mũige wa Njoroge gakira Nwanyita yes tukahorera Nwanyita yes tukamba gukira twamba tuyurie kana tukugura kanyamu kau Songo agatongoria ndeto ĩyo Nwanyita Songo akaiga hihiti wega ciathire cia ikorokire wea karia Nwanyita andu angĩ makaumbũrũka makaria ithuĩ to tũrathi Nwanyita nĩ ũrĩririkana ũhoro wa mũtu asa ũrĩa umaga asa nĩ ũrĩririkana kana maguta nĩ mambatĩria kana mataikũrũkire nĩ ũrĩririkana ũhoro wa thitima ithuĩ na ithuĩ tũmaririkanagia ũhoro wa thitima kũmera ũrĩa maratũhihinya thirikari ningĩ yakira igua ningĩ nĩ tuoka gũkũ ĩkamenya atĩ na andũ acio mahota ningĩ kwaria maũndũ marĩa mararagia haya tũkirakirĩte rĩ twagĩcira maũndũ nĩ meka atĩa nĩ mahorera maũndũ nĩ makira nĩ kwega rĩu nĩ gwaturia Wanyita thirikari ningĩ ĩgacomoka na kũu ĩkaiga harĩa ĩcometwo mũĩ ũhoro kirai nĩ ithuĩ tũrenda kwaria gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkwaria thirikari ĩkĩaria ithuĩ tũrenda kwaria ta Kenya National of Bureau of Statistics ithuĩ twĩkĩte ũthuthuria witũ na o mũndũrũme Kenya ena ndũgũ mũgwanja cia kĩwendo na atumia ona arĩa makwendaga gũthiĩ live rĩ ndũngĩthiĩ rĩu ndũngĩthiĩ you ponder that rĩu ona njia muĩge ũka tũtikamenya ũkamba kũhorera thirikari yatũtwara kama yes agithe ndĩtagwo Kenya National Bureau of Statistics KNBS nĩ wacio marĩga matũrĩte gũkũ ground makoretwo me ground magĩka uchunguzi na nĩ marĩkĩtie kũmenya igũrũ rĩa kata gũkorwo hena nyina wa Wangari hena andũ angĩ atandatũ na nuthu akoragwo akĩona gũkũ ũguo na njaro rĩu ndoria atĩ maturanĩire nginya hunjia relationship partners kana sex partners sexy relationship Kenya gũtikoragwo relation
There is that very small and the very thin line between the two. Yeah, between the two. Relationship and sex partner. Yeah. Sex partner. I'm telling you. Yes. When you at the lady, when the last time you saw a leopard, yes, with a small doe and a small antelope, yes, yes, what do you think the mission was? Yes. Yeah, it was to be eaten. Yes. Yeah, that's the relationship. Tagira ndagura gugureke gure tutirahuruka yes rutajira atiriri mundu ngirita rucini akaigira ndeto teyo iguru ri no menyera thomo ne andu othe ri ati ni uthuthuria ukoretwo ugikwo ni wikitwo amarika korona ni atiriri iguru ria nyina wa bururi wina andu angi 6.5 tondu marega ni 7.4 ohe ungikora tungiona uguo rimwe riria iguthukira ni iguthukira riria angi atandatu mataroneka Ndujirie tereri turorete ku aikoro by the way ri wiro munene wa thirikari handu hemenya ure muti ukugwa ri na ike maundu mena bata maguturorera maundu nao umenye by the no irakirite ningi o thirikari ro ino inyamo ite parasta to ke ni na ningi ke murene na gram we mutirathie live kwena super gonorrhea mutirathie live musijaribu Nunike turaba kuponda. You ponda that. Yes. I'm telling you. Oko tirika tukari horo wa mutu. Asa. Na sukari. Leo tajira ate taru wewe inuka hwa inule siri okororwa atia. Niko igwa ate thirikari nekete uchunguzie kona ate mu Kenya mundurume. Yes. Ena ndugu mugwanja. Ni. Na kanuthu cia ngono. Oje mu Kenya. Ara mutu wa hera me gari ne na atumia. Ogwa ndiko thirikari era ugati kwenda gwi. Ithuĩ tũrĩ akinyi ohoro. Amũranga nĩkuo gũtongoretie. Ithuĩ tũrĩ akinyi ohoro. Karibu atiriri. Nĩtũĩ mitandao andũ mena thĩra nginya wa therũ ũhinya ũcio mangĩruta kũ. Nĩkĩona maũndũ mamwe nĩ fake. Cannot just truly trust them. Yes. Yeah. Yeah. Sometimes by the way. Ni maundu ngwĩcia tu magutu keep busy. Nigetha riri direct uhoro wa token ni ya batterite ri. Na maguta ni mongerekete ri. Exactly. Mukamba kuriganirwo. Weta njira atiriri no in his right mind. Yes. January tutatwarite ciana thukuru. Ungeruta uchunguzi wa muthemba ta ucio. Ne ne parasta twera he obia ne thirikari. He obia ne thirikari. Yacoke kaigatire ona atumia ona ori. Yuri amarega. Sa. Ona mena ndugu igiri. Apart from where Tulia me maroragia u marathi magau itondu we atiriri onoko he ibuku ria ndikitheri kaigatiriri ti kwi muthenya ugoka andu aja mugwanja makenyitirira wanumani mamwe turenda gwitanagio na kamani kamogwo akona ogu yes ukamenya agena 7 na ndirakiona atiriri aya ndĩreciria tarĩ ho magerete hau hakĩrĩkanĩro-inĩ hakĩrĩkanĩro-inĩ na nĩgetha mahane ta maraiganania ndeto rĩ no Januari rĩ kũruta riboti ĩyo Januari rĩ na ciana iticokete thukuru gĩcũnũnũ nĩ njega ĩ mũndũ nĩ agũcoka na mũciĩ ĩno waruta thaa ici rĩ ĩratũteithia bũrũri nakĩ Weta imagine atiriri information ira kwira atiriri wakinya kuria bypass ri yes wona mundu tao bypass tuge mundu ta riki mundu gutokiria akamondi atwikanagiria ku wanyitha kumurora oguo kumuikia ritho oguo ukona 7 women ukona 7 sex partners muigo wa njorogeri undia mecia gigitaruha aikoro oguo niguo kuri mena muraya witu magutarwo kuri wacio ake mari waturako aria maroririo no nyende kumenya na kana formula ria ndocio marahuthiria akurania ri aria maroragio ri no aganake arona rika ona mathire na hinya no makiende no hinya ucio makuruta hinya ucio na gundire ona mundu wina hinya ucio muthemba ucio mugwanja ko ni makohore githeri kiria yo ri uyu wari kiria ri wari CS wa education ri no tumitikie no tumitikie tondu we ndari ndu akoragwo akienda Kenya ino he has nothing to lose no ruaya eno parasta ri yes yokira rucini rumwe ri yatwira ati arume
aria me bururi uyu marekira atumia guya na njire hana nje basi ande tono ni undu guciga na ikuraga nyingi ugakoraga mtu mundu agukirira oro uguo kali kwa mure sasa nini nimefanya hakuna aria urathomithagiria ciana ukona ni magukirira tondu maramenya apart from nyina wa ngariri na weri hena ngia tano ciana ici ciake ndirathomithia no kohari ona ingi ningi ndirathomithia na ingi hena ngi kau gatagati-ini ukoretwo ugicheza kiwewe nao riu ri mokira rucini rumwe hindi toimwe baitha itaguo kuma hindi toimwe thirikari yaguo kugadi is a secret uthuthuri ucio ukoria atiriri to urekereria uguteithia bururi naki kana thirikari kwibanga naki tukuria GMO uguo kahora tondu riu gutinareka cia kwaririria GMO turikipaga mbice githemba kiu no uhoro ucio ti horo mwega we acio utinde to njega muthuri yo dide to njega muthuri tabule cia thuri aria menjuja family matokorethio ni akaigai na wa munjiru kou ore cia mararora na makorani atia gitawagikira arora akaigai akona mugwanja mazoka mona juja mamutumia aria maliko matikiga no maona matikiga makabe ni maracheza outside the pastures they are playing here and beyond jawaitoka cia juja ni maracheza jawaitoka cia juja tono uko ikara rigwa atiriri we have did that report intention irari ki tondu ni mundu iguteithia bururi atia ni iraka atia bururi report iyo ne kwa especially ya Gikuyu tau twina thina wa ithaka wa jane iratuteithia teithio gutigirira ya mwiti mwini ya mundurume ni Kenya Bureau of Standard of Statistics as our enemy kuruta nyamo ya gutuma mundu aguohie ihiko yo ni hahu tondu agikorwo mundu malawa no kwena ni relationship no kona a lady friend no ri malawa sex partners exactly mugwaja mugwaja ucio ni mundu rongerire tu muthenya umwe arale mono guthi wa bici au areke ha uri andu aya Kenya ndike kariboti nigetha nyoneka ta kuria wira ndutaga ha uri andu aya kari mahure tukiria hauku ndoro ri uri ni ona ri report yo yumire ri ni yambia kuyuria muruta wa kabari ale biare ale thimbo meti kugira ngukuri muruta wa kabari akira ri muruta wa kabari kweli uhoti ucio enaguo naza ona time dari time akuruta ku mundu akora athie bometi kugira nguku azoga akona ndeka andu mugwanja ku we toko kirite ana ni uroretio we ni ndiorete tokora we umwe waria marahojetwa haha ukoro ni gutukuithia uratukuithia haha na we umwe waria mararuta report ino mwina kiome ndenegia tanda tulanu mwina kiome umenya cio mugwanja ri ni makirite riu akiria tondu we maraiga ni 7.4 on average no nyita 7.4 on average ogo menya atiriri ona ngirikanio ni makirite tiari tondu akirikanio mari mugwanja riu ndiramenya ura tugwika wendi no ukorwo riho but time na onyina broro ambie kuona ati madi okite tha cigana kana ni mukocio ungi Tuesday na agithie kocio ungi wa gatatu asi to ndio kiretere no kurathiete kuri eri mathaa ma muthenya ma muthenya Thursday na Friday ukamwona hayo haha kwa dataria haha kumbe gwe kundu akugereire kwa dataria haha na thirikari ni yugite makona mugwanja Kenya ni meni ni ari marataru ni ari kwacio maratu represent githemba kiu utire ndimonete gikonyo ya thoko ya Kayole na no okimaga na kiria na statistics ingiri ndatu he ohoro na wa Monica makoro ni maroretio na wa Monica mundu no azina plastic yacoka akoro na atumia ake mugo ko arute ko ona time uricina plastic ire no coke wethe andu mugwanja agwika atia nao na baki wora kinuka plastic egwire
Rĩrĩ ũgwatirĩri tũrĩre maũndũ marĩa hĩtũkaga marĩa mabatana gũkũ tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mangĩ rĩu maya maraikio nĩ thirikari kamwe gũikĩrio kamwe ona tũkirĩte ningĩ ndũigua thirikari nĩ aiga atĩ Wafula Chebukati endaga kũragwo na kidnapo ũkarigua kaĩ thirikari ĩraruta wĩra atĩa ĩtanyitĩte andũ acio neka maikia thĩinĩ na makoho na nĩ rĩkuo thaini wathani-inĩ rĩkuo angĩrokoria gatũrora na kũi katũthiĩte atĩa tũkona kaũndũ kanini ga kwarĩrĩria thikũ ingĩ ningĩ cigana na igũka mĩaka ĩyo koretwo tũrarĩ na maũndũ serious na ĩno kĩrĩa KNBS ndĩgakũagwo gĩthemba kĩu kaba ikarete kũruta wĩra kana magatũtarĩra magatwĩra Murang'a County kũraciarwo cigana ona ucio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene pande nĩgetha tũmenye no nĩguo gagũtwĩra atĩ Murang'a County nĩwe tongoretie na waigua thĩna wa therũ ndũrĩ ũrameherera rĩ cireka atumia kaũndũ karĩa kĩrokeũria atĩrĩrĩ cirarĩria atumia la cieko mũndũ aigire atĩ ĩrakuire mahu Murang'a jaberia kule nyama ya kuikuja ikaingia kwa jikoni kwa ati kufumba na kufumbua wakatoka na sahani mbili na ni tubili hao ndio walitoka na sahani mbili niratumia maitho ya Murang'a ukarigwa atiriri what is happening by the way tondu rĩrĩa nyamũ ĩyo latest rĩ okorwo nĩguo eri na ĩkorwo atĩ ti hoax ikorwo nĩ kĩrĩa rĩ tondu ĩyo ndĩreciria no thĩna ũrĩa ũngĩkorwo rĩho nĩ atĩrĩrĩ twĩ ground ithuĩ twĩ ground koguo rĩu no hau no tũhote kuga nĩ maheni atĩrĩrĩ ũrĩa twĩ busy tũgetha mbia itaroneka rĩ ũcoka uge atwĩna kũno mũndũ ĩra andũ mũgwanja na kanini na kanuthu nĩ ũrageria arĩa mbeca citũ kahora ũcio nĩ mũndũ tarenda gũthiĩ wabici kũruta wĩra na nĩ arenda gũkorwo na riboti ararekereirie nĩguo tũtindĩke kahora tondũ rĩrĩ mũtũtindĩke ũcio atũtindĩka naguo rĩ ucio nĩ warehe thĩna tondũ mũndũ ũcio wa communication waku ũguo rĩ on average 7.4 koguo nĩ kuga atĩrĩ ũrĩa ũnyihĩirie mũno akĩrĩ 5 no ũrĩa ũkĩingĩhĩtie na 12 atumia nĩgetha ona araiga atĩ atumia nĩ 2.3 ona nĩ ndĩraga tondũ bothe makĩrĩ occupied tondũ angĩkorwo mũndũ ena mũgwanja rĩ na githĩ ti kuga acio ningĩ nao no acio mena mũgwanja marĩ gatagatĩ ka mũgwanja nao ningĩ nao ningĩ marathiĩ gwetha gũtuĩka andũ a mũgwanja angĩ asa ũtingĩhoteka it's impossible fanya kazi vile umeajiriwa ufanya kazi ethagwo Kenya National Bureau of Statistics nĩmatwĩre Kiambu ũrĩa gũikaire nĩ ciana cigana iraciarwo ciana cigana per day na nĩ andũ igana marakua exactly andũ akũrũ arĩa me Kiambu nĩ igana maramũkĩra mbeca ici cia andũ akũrũ mũrimũ wa cancer rĩ ũhana atĩa kũu nĩ matũhe ndeto cia mũthemba rĩu tocio no ũkaga rũcinĩ rũmwe gatwĩra atĩ arũme mombanĩte kũmbana maromba atumia mũgwanja na kanuthu awona Lorale wone thirikari ona ndũrathiĩ wega maũndũ maitũ tũkuga matũcokerio manyanyihio atĩrĩrĩ ndeto icio ciaguo kwario nĩ mapasta rĩrĩa mũndũ atarĩ na sermon kanitha-inĩ waga kĩhunjio na kanitha yaku atutumia nĩ waingĩ ũkawera ona mwaingĩ agũkũ ũmenye mũthenya nĩ ũroka mũthenya ũrĩa wĩrĩtwo ikĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa andũ mũgwanja makenyitĩrĩra ũmwe no gathoma kamũhari kau atĩ mamere tũrenda gwĩtanagio nawe o ũguo tu rĩu aya ti agwĩtanio nake aya nĩ active they are very active because they are 7.4 very active na kuga average nĩ kuga atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũkĩrĩ na 12 harĩ na 5 ndeto imwe no ikorigithie kata ndeto imwe rĩ na ndagwĩra tarĩ ũmenye tondũ no kũhe mũndũ ũnyitirwo ũmũthĩ na message na kũrĩa manyitagĩrwo ndĩ manyitagwo arũme ta imagine ũnyita kana ũnyitĩtwo weekend ĩno KNBS icoke rute report teno na nĩ ũrarĩ mũnyite weekend ĩno wambĩrĩria gwĩtetera ũngĩrutia kũ gũtirĩ andũ amacokanĩrie mĩciĩ-inĩ kũraga maroraga ariumaga na data ona nĩ ũmwe ndĩrakũnyitire nake acio angĩ atandatũ no ndĩrametha there are 6 ena angĩ atandatũ itoĩ na nĩ njũĩ meho sijui mimi najua wako maratuĩragia kũ
Todo ti Kenya. Ngana kana mundu ngikorwo ritio no atwira ni ndiroritio. Todo ti Kenya. Ona America itawicie ni makinyitie na bata eno. Asa. Ndakwira thina uria wikuo wa thina uria wikuo wa mbeca. Wa kwaga wa na wa kidogo gwitwo house rent, kidogo gwitwo school fees. Thitima, tokeni na maguta magari. Na no ekuigira irima no nginya tige guoya. La toka dia agirie mole sirikire magana mana ma 70 uzoka ture kwina andu mena hinya toyo otire mago kumira mutwire ni tondu I doubt it. I completely doubt it. Yes. I completely nimekatana maundu maingi njithikanagia namo tugakiuga ni tondu hino ko wendo norio no riu mati horo wa kurio ti horo ground twekuo ground. Yes. Niuga mundu akwira atiriri ai nire hinya ora ndatigirwo naguo no akorangira muci agakere ino keretele hinya ora ndatigirwo naguo no akorangira muci. Yes. Ucoke twire ati mundu tocio no akorwo nake atandatu kana mugwanja gutire mwanya ni mathie muno aingi acio ko maraiga atatu ri kaneri ri ukira uga ngania ni njui ngania na ngania atara kimia giki gitiguthira nigo igwe kiundu kingi iguru. Yes. Utigiko tukari oro angiria ajie mo na maguta na tokeni eterera uko turi tugipo busy riu radio ciothe uri wothe umuthi na rucio ni horo wa statistics icio Facebook. Yes. Tore turokire kanyamu gaka kau ga guthima amuno yani yoria ngiatiri amutumira nyamu gwitagwo gwika atia kumutagi amutagi azoka muri atiriri haha wewe wiha we uko wapi? Yes. Uko 7.4 ama uko 7? Yes. Tondu 7 ni Ukristiano 0.4 ni umaramari tondu average ni 7.4 average 7.4 Guatu kirito tugieterere tukiuge atia. Asante sana. Isiri by the way. Isiri ne hweri. Wanyita. These guys, let me tell you, they are taking it or the business world by storm. Yes. Wanyita. Wathie biashara indi cia maguta othio uri urangagiriria asa ukothio urangagiriria ukoria tiri na haha koragwo he hau othia veturu kenda cia mwaria ya ikumine oigwa ne ya mugikuyu kare athuri ange manyitanite kambuni ingi no anyita. Yes, this is what is happening by the way. Riu ri tuke handu hangi ciana na gire tiragikire thukuru itirakirekirie primary school and they are joining secondary school. Yes. Mundu gwitwo riri mundu gwitwo governor wa riri gwitagwo atia gwitagwo Isiolo Madera no wina githitio mai koro mari ingiri wa mehaha. Yes. Madera gwitagwo Honorable Khalif wanyita etagwo Mohamed Adan Khalif. Yes. Araraunjire elimu kwa wote initiative thini wa Madera North sub counties wanyita na 2022-2023 Madera County Bursary Fund ya shilingi milioni 350. Yes. 300 million. Ate gutire mwana umite kou urirehaga ona ndururu agithoma wanyu muguragira andu thamaki mwacoka morio cia mukage ni irathire mbura ni iraingihira irathie na mai seriousness they deserve. Taru ngira maundu maria marathie na mbere taru gukweka na muranga kurandikithia ngai ni HIF anga ndui wanyita. Yes. And this is future. Yes. This is future. Ndirakwira gutire mwana ona omwe thini wa urahitukire thini wa kundu tureta riri Madera utekuthie thukuru no anyita. Yes. Utekuthie ki thukuru utekuthie thukuru gutire kwaiguikana mundu aruta kimanjika ta giki asa 350 million asa ndagwira na kuda gatanga makina na magari turaheo milioni 8 na milioni 8 nicio cia kwe
Milioni nya ciaterirwo ni nginya andu ataciari na no cio turacoka tuheane nginya cia ECD na no cio tucoka tuhe ciana iria irakitukire kuma standard 8 iragithie form 1 na no iguteithiriria muno ona ciana ici iraingirire junior secondary ari oro milioni nya ya muthuri gataka constituency ngima Wanyita na guku ni milioni 300 county radio atiriri kaunti yake bwekiruta pesa taisia yake kuruma atiriri ona amatangi akiuma kioro kuri ndeta milioni 350 na tiendire kwa muthuri atiriri misguided priority because tare unyona gadathi roi kurugamia ngari ugo koragwo nyonete mundu akurihia ni okite koragwo au ne gacoka gathiuruka kugora thoko andu akurihia mari ku wothe koguo it's not that mbeca itiroka akone kuria mahiga maumaga milioni 350 it's possible to get it korona tari mbeca nini ti nini tanjira atiriri riu okone mundu ta king'arari urore mbeca iria kugairwo Wanyita na andu aria nao enao ndweterere ndu kuona laini ndwire njirege guthie haria ruiru ngakora laini umite haria kiria nona haria mathai ire ahite ikoke thiete ogwe kaingirira kanitha-ini ura wi haria wake ndio kana PCA igatonya oguo igathie haria kathorekini ni laini ya basari you are house twende kazi na ndio magomokire tigokira kurara magoma nginye tha thita cio tuku na ngitha inya cio tuku metereire ki basari andu a ciana ici ire kuratuika atiriri ciana ici irariheirwo fully ate mwana ndari hingo ugathie we muciari nduri hingo gacoka he mundu witagwo MCA waku kana ucoke he mundu witagwo MP waku kana governor waku akwe kindu kiretwo basari mararihirwo mwaka mugima oko thirikari iraigire ni 53 wanyita governor arandika ceki ya 53,000 ekane yano wanyita ekane yano riu mwana aku ni arahitukire na reto thukuru twitaga extra count ici marari avote wanyita haya atikire na thina ngai ni akwendete muno ni ugathi he mundu witagwo MP waku akuringe basari ya 2,000 thate itire menyo yogeka gari tungumania na guku agira kigena kigayora kyagirire bia yenda uko kyagirire milioni 350 muthuri ona kaunti yake bwitagio na pesa ta icio ngiona ona Nairobi ndigwe cia no igae kigena ta kiu irikigaya basari githomo githeri ndikigaya umenye ati hena kindu twita recurrent expenditure mishahara na ndui umenye ira factor thini riu umenye arutete 350 na aramenya nginya mbeca cia mishahara kuria ikuma cia andu acio na aramita elimu kwa wote elimu kwa wote kwa no ngithie wi mukuru kou witue muwaria no uguthoma fata ni prove wako fata we ni ukoro wako elimu kwa wote riu Kiambu kegwire uiguaga ati gavana wanyu ni aragaya kiria ndaragaya basari cia milioni 2 umugakena na ati basari cia milioni 2 amaraga cia 350 million what are you talking about ndati ate kwena kindu kira ate kundu mararuta mbeca kundu kunja wa bururi acio na kwanja ti acio na matai kona mbia mbeca ciao marutaga riri mbeca ciao moete Nyandarua makoya kundu gwitagwo Njiri makoya cia Kiambu Nairobi nicio mariaga nicio mariaga aya iria riu magairwo ni thirikari nene atiriri we tondu ni rwathie na kou ri tondu ni rwathie na kou urakora handu ng'ombe igitarwa njukerwa ra igoti riu na mundu ucio na mungirikania mugacemania rucio ndukamukora hau na ng'ombe ciake akorwo athiete no ukorire kare gakanjuka ko kamugiko karoga magete rori ikiuma na kuikuite ng'ombe ri ikaroga mawe kare ciringi 500 itagwo sensi ya 500 na hau no mararuta 350 utire eno ici mbeca cietagwo exchequer wanyita handi kigena kira kiragayo ni ndungu ni oraga ndungu wanyu no oragaya aramaringa no ciana icio ciothe by the mwana wothe urahitukite utire gweterera 350 ciana iria irathomera na kou ri mbeca icio no iguthomithia nginya ciana iria irathie ndi ithomithie ona ni matiga undu wa mbere ti andu aingĩ atiriri mbeca icio maheanaga nginya kiria nja wa bururi you get a bursary university nja wa bururi you get yes ogo ithio wethaga MC ana tuturanagira kameme hamwe na radio iria ingi
Wakato gweteria bia. Bia mwanangu ni aitokira ndani na bia. Ela de secondary. Ela to university. Akora raya. Kwele atongoria itore. Leino wa central. Yes. We still have a problem. We still have a problem. Twina atongoria me edi. Na bana ne rete ciragio horo wa mwananchi wa kawaida. Yes. Tondu taru turaria atiri kaka ni kaundu kagu gukorwo gakiaririo na njira nene muno. How comes milioni 300 ma 50 mwaka omwe ma 50 titamu yake titamu yoke ya miaka 5 ndirakwira arutete 350 million yes cia guthomithia ciana kou riu guku koigua gavanaga waku aroruraga ku akira andu atihi no nginya turiukia kiwanja kia kiganda kia waru akaiga ona ni tuonete mbeca cia mucaina milioni 6 cia kuriukia kiganda giki koguo murime waru biu ndio na roko tena ade jawa bururi gweka benchmarking taruo gra wira ora munene uraruto centrally eko yana mikorofia ya hash yes ewe kagurwo kindu gitakinyite 10 eyo reka kuzi tiago ikinyite 10 egwa muthe ugo no ko ya turahia twetu kirehero mikorofia na turao tukagurugirwo ikorofia rimwe ciringi 100 rimwe no ni ciringi 100 no riu ri ona mara rwira miti iguru tondu riu ri uwe tuo twari riu kwaja guku Murang'a ona thero iria ni cimaregete riu let me tell you yes no grara ginya thirikari-ini andu are well positioned. Yes. Even in government. No goikagia ritho karora. To kugaga ati akacia thire cia ikurukire. Atondu wa riri after all wewe murihi wa igoti thiini wa bururi wa Kenya. Thitiguo. We murihi wa igoti. Haya. Ogo nita haha turaugite hagayo ri. Haha mundu gwitwo ri ari. Ne juja na ha ruiru. Na ruiru. Magaya ndio ri. Nigetha riri mundu akehwa nu 10 ri. Icuke maita meri. Igoka 220. Igoka 220. Wanyita. Mwaigire atukuri barabara. Kenya ni moja. Utire kindu kioru ta mundu mwana agitongorio ni utari. Yes. Tondu utari mwana ndari ruo. Ajui uchungu wa mwana. Na nikamuthori gete atiriri. Uchungu wa mwana. Ujua ni muzazi. No ni wewe na mwana uratongorio ni mundu utari. La vero watu atiriri tari guku icio 350 cioneka hari ari imagine umuheo handu akoheo igana ria 10 mugayagirwo basari ya milioni 3 mugaga milioni 6 we thikiriria mubango uria wari ho na mubango wa Kang'ata wanyita yes I like that man ana mubango wa mwega muno wa kuria senate Kang'ata ni arugamite na kauga atiriri one man one vote one vote yes wanyita tukiga gigina giake kira tugayaga kuria gigia gia CDF giothe ya bururi eru ndari ararikia kuonga kiara anyitete mukonyo Agai tukaragia uma uria kuri tajira tiriri mafio seriously speaking nura imagine basari ya ciringi milioni 8 no anyita ikigairwo andu 3,000 yes ona ogigiga mathabu hau ugire na kana calculator ndweke hau oro riu utwire atiriri tandika hau calculator wandike milioni 8 milioni kona noti ciga milioni kona noti 6 muthuri ndire acenjia yo ero ndiraregire gucenjia kona noti 6 ikigairo andu 3,000 ni tagaria na 3,000 akire ngiri na mwana matatu ma 66 bas 2666 shillings yes no menya tiriri basariti yana gundu umwe no anyita ni ndu wa ni hari mundu ri ukorwa ari very needy ni hari needy ona kwi mathia na 10 na kwe mathia na emwe wakiandikirwe emwe yes ya tigiti ya ugakirengerwe emwe tondu riri itarakiigana uria mararia na igatigara sisi ni wana wapotevu niguaga arehero mwaka mugima we wayo ngiri na mwana matandatu uyari aruiru na urendwo ngiri 40 ona ngiri ndo thukuru urendwo ngiri 40
Waje meko ya pesa zigana. Taro meje bazari cia county ri. Ici heagwo kire ici iheanagwo ma MCA ri. Bese cio meje ciko cimbite county. It is county government. Yes. Nwanyita. Riu ona no korwo uria ri uraiga elimu kwa yote ri. Wana okone aheanite county. Akaba karikania na kama negera. Acoka gatigwo na 350. Yes. 350. Akawa isi ndiramba kendo ndiramba kuhuta ndiramba tifarafara we tagaya milioni 350 uganie na ndoro iru tondire cia moka kendo 3000. Ara mwaka ate aro hesabu ni otonie ni 3000 ara maumagira kwa basari. Ara kurigania na ara muthuri amurata witu. 350 million. Ogia na 3000. Cirayuka girigana rimwe 16. Mundu. Ni girigana rimwe 16. Onaga ya wega. Niguo. Eno ndindira me no kuri cokera itha muri. Ndero ajira 350 wandike magana matatu mavito coke wikira noti 6. Au muico-ini 1 2 3 4 5 6 1 2 3. Ni nukwambite wikira 350 mbere. Na wakoraga bilioni 3 turaga 350 million ogaendie by 3000. Ni akire girigana 16. Girigana. Yes. Le 16. 116,666. Weta njira tondu ni aragaga basari icio na kou ri. Mena ciana 3,000. Asa. Taviwire Kimani wa Matangi ethe milioni 350. Asiane basari. Ayane basari. Peke yake. Nakagwire bare rake kuhurire afisi rake ngwire abongithigana rake gwatuka. Azogia gazoya gezogia. Milango yako ni soundproof. Okezomoka kwa twale to Kiambu ethagwo level 5 level 6 kuri go gitonjio. Yes. Ne bare kura ya biaza taisio muthuri na cia zingi umako. Pesa ina hiyo unafikiria inatoka wapi? Hapa Kiambu county. Wanyita. No ri umenya atiriri ici 350 kira kinduraga ni atiriri. Ni ciakwa. Wanyita. Cia mundu wa Nyandarua kwaje mundu wa Nyandarua no heaga bururi mbeca iria nyingi. No acokagia na acokagirio kanyamo kanini tondu acokagirio kindu agatangiri 6. Ni cia acokagirio. Na arĩa maheana turia tunini ri kwi macokagirio 17,000. Wanyita. Yes. Per person. Kwa mundu wa Nyandarua heana ciake iria heanaga ri acokagirio kindu 3. Anga mundu Munyandarua ndi kana heanaga 20 something. Umwe. Mundu by the akoragwo hete thirikari 20 something. Ni hekwenda akiarie badilisha ri. Tone badilisha ri. Abadilisha kaundu. Kama badilisha maundu macio. Tucokania asendi titwari uhoro uyu. Ati onoko rutikwaria maundu macio mangi maingiri. Macio mangi tweherie. Reke twari haka ka 1 vote na ka 1 sharing. Nigetha riri tukiroreka na mbeca ni igugiikuruka Kiambu wi. Onoko amatangire ukata ukiga 350 ri. Netiguo. Yes. Akiuga ndi na meri ma 50 ri. Makugaya ki? Basari. Kiambu iko na wodi ya 60 something. Yeah, 60 something. What is 60 something? Ona angikiuga ni atigiria ri betigirie 50 ri agae 200 ri he 60 something ri indo icio no njega MC anyitite indo icio kia na basari ekiri indo njega muthuri ungetha kuhe nginya ciana ici tu iria cirathie university ukaigua tari ugicoka uthikiririe nginya andu acio na hau rugongo ru ri ni ati nginya ni makoragwo na okoni university ciao peke yake gutari mundu ungi ungithie ciao tu tare hara gitengera itagwo uma ri. Yes. Utari wa mukiria kanitha ucio ri ndungithie na to uguo wika. Andu acio Ngai ni amarathimite. Andu acio mebengi itakoragwo na njoherera. Ati uria oire 20 no ugacicokia acoke magia kurathimwo niki we ora mundu arakunengera 20 ugacokia ci 42. Interest rate nyingi ukira 2 months. Interest rate nyingi ukira principal. Within 2 months. Withie kuria tuguthi. Tugiendelea riu tukiare raini. Ya mitiri twehereire na ihenya. Basari na higo nuraigo morimu aragwitia 40. Maundu tama na ndungigua maundu ma ndungigua makiario by the way. That will never be talked. Man ithu turuka tukahwa mata haha. Nwanyita ciana citu tinganga. Riu ni ndu kwambia gwikwo maharambe. Yes. Nwanyita na kuhoya kwina mwana utanahota guthie thukuru ona ndanarua nyina ni uria thinite basari ria aranengerirwo basari ya ciringi 3,000 thukuru uria etitwo Thika High kana Murang'a
ni kwetitwo na school fees ni ngiri 60 ngiri 40 iyo ni school fees ucoka turanire na indo ici ingi mansa imo tuteithiei ida na kuna mararihirwo Harvard ni mbeca cianyu na yagwenda atongoria hau mecirie macokererie kaundu kau kariri one man one sharing gacokerwo tondu nigetha riri mundu na wikuria gwitu tinganga nani mari na kagongori na kuria ndundu na muoroto na kuria kungiri andu acio ri mundu ahota kunyita kanyamu ona angehota gutwarira mwarimu akimwira gakari kaima thirikari-ini ngiririria nani ethie ngethe ki kangi gatigarite ngiririria nwanyita no ndungithie wetete ngiri 40 ukena ngiri 2 atiriri mona mwarimu nani ngwikwira we nduri serious we ona to ukwira nduri serious no to ukwira nduri serious mwagi gukuhura iboko we na mwana ucio gutwarite ukiingiria mwana rita ria mbere secondary na ngiri 2 no menye ciana ici kwina mwithiete Alliance paid fully kwi mwithiete Mangu paid fully kuria kungi guothe metitwo kuria gwitagwa Kamusinga aka friends Kamusinga thukuru icio cia bata aria metitwo kou paid fully kiambu korwo na mwana wititwo Mangu arani na Max njaga thua wetho nginya ubuga ngora kunyithithia ka 5 yakwa no age na munyaka muno kono wona 5 ri kuna roingi muno mera-ini ona wega muno by the way wateithika muno ndirambia kwandikithio kato cia andikitwo yandikithia nigetha ri ndeci no citu kana ukire ukona indi na ngiri igire ukauga ni chonjo kabisa bururi mari uru nyona tatu akinya iguru ngai atuhure ifoko atucokithitie na guku rimo atwambe tukebange mutina karore ndiragudaga moikara thumbukaga niki nayo wari na mundu waku agukwaririria no ni tondu wacagura kwa mundu uria muru waruta mundu uria mwega ugekira uria muru bio taru okorwo ni tandu itu kuria ma MC a Kiambu county ri ni magukorwo mathingiriirie muno mundu ugwitwa Matangi gavana witu nake arute kimanjika kina haria kiri nigetha basari icio ikehe undu nginya cire ikiguika ici cia MP ri ici MP ndungizitarira aca icio ikoragwo cie na umenya mbeca icio ri wanu tendi cia kuheana basari aca icio nicio anyitaga akagaya gatagati ka maendeleo na basari na ndui na maundu maria magukorwo magithie na mbere no anyita nicio ciakaga nginya mathukuru o mbeca oro icio turari horo wa wanu tendi icio nicio ciakaga mathukuru igekira tairo nicio iragucia kindu gitagwo wifi mbeca icio nicio irekira matangi ma mai o mbeca icio no maenda na thukuru umwe ena maira maingi muno no cio irehaga wabici yake you getting all these things na coke niwe ena rigi ni mundu gwitwo MP umwe ena wadi 5 niguo ira iramucagura umenye mbeca ciothe cia guikuruka kou wadi ciothe endi ni icio turari horo wacio ni irafirwo ati kura ground irafirwo MP wanu tendi tiko cia kuriha basari iko na mawira mangi maingi muno muthuri ma kuruta hari mwaka ucio mugima akiri hari mwaka ucio mugima ugicoke ukinjire atiriri mbeca ikuma ku kana andu itu magiteithika ate tutangiaria horo wa one man one vote one shilling ndono no nginya ni kwenda atongoria itu macokanirire mamicokie ringi tukionekana hikagina nigegwika atia nigekwambambata kidogo gwitu rikagina no kambambate nigetha riri uria wiho akahota kugaya mbeca cia development na hagatigara kanyamu kangi banyita kaka turakiwa ni ka development ciana citu guthoma tondu kiu ni kindu kia bata muno mathukuru maitu kana mathibitari matuike ni mathie na mbere na andu aria metagwo marutagira maira ma county matikanoe mathigi ni marariho misara yao on time ore we no tondu barabara itikire yagwo ri tuhorere uguo muthuri